Mũthĩ wa Jamhuri, President nĩanĩrĩire kweherio kwa mĩkana ya visa kũrĩ agendi arĩa maracera gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto ĩrĩa yatumũrire ndereti nenda-inĩ igũrũ rĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo gwĩtĩkĩria ageni gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩatheretie ndeto ĩno akiuga mũndũ akĩenda gũcera gũkũ bũrũri-inĩ no nginya ahetũkĩre mũtaratara ũrĩa ũgathĩkĩtwo wa agendi onakorwo ndarĩkoragwo na visa netĩkĩrĩtio gũikara gũkũ bũrũri-inĩ ihinda rĩa mĩeri 3 na yathira arĩbataraga kwĩyandĩkithia werũ. Katika system ya teknolojia ambayo inaitwa IBMS, Integrated Border Management Information System, ambayo itakuwa ikiangazia katika mipaka yetu watu ni akina nani ambao wanaingia, na hususan unakaa tu miezi 3, alafu baadaye kama unataka kukaa zaidi lazima utafute stakabadhi nyingine ambazo ama nyaraka zingine ambazo zinahitajika. Ikinya rĩrĩ rĩtacoketio nĩ thirikari na itanya rĩa kuongerera kĩgĩna kĩrĩa thirikari yũnganagia rũhonge-inĩ rwa ũgendi, kuona thirikari ĩratanya namba ya ageni arĩa marĩingĩraga bũrũri-inĩ ĩgũtĩmĩra andũ milioni 4.5 gukinyiria mwaka wa 2027. Idadi ya watalii sasa hivi ni milioni 1.4 karibu 1.5, itaongezeka mpaka milioni 2 kukifikia mwaka wa 2025, na ikifikia mwaka 2027 itakuwa watu milioni 4.5, na itaongeza maradufu kipato cha sekta ya utalii. Augete thirikari nĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũteithia akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri na njĩra ya kũmagethekĩra mĩtaratara ya motungata maingĩ nenda-inĩ, kũmahũthĩria thabarĩ cia mahinda kwa mahinda kinyĩra motungata maya bũrũri-inĩ. Pia serikali imekuwa ikiangazia zaidi kupeleka zile huduma za ubalozi katika miji zaidi ya 100 nchi 22 ili kuwafikia Wakenya ambao zaidi ya 9,000 ambao pengine hawangaliweza kuja katika ubalozi, na huo mpango unaitwa huduma mashinani majuu. Ngĩribotera Inooro TV, Njetagwo Njoki wa Kĩbesha.